Njĩtagwo Tom Ndũrũ no kĩmũbira njũĩkaine Softy ndĩmĩũkĩrĩra gũkũ Kĩamba nyitanagĩra na youth mũno ũyũ tũkoragwo na ruo ngoro-inĩ tondũ thirikari itũ ya kuma matũra national government timonaga gũkũ tarĩu tournament ĩyo tũorganizĩte na anake ũngĩrora gũkũ ihũire anake tũmasensitize ũhoro wa drug abuse kuna teenage pregnancies nyingĩ mũno ciumĩrĩte thikũ ici kĩhinda gĩa covid nĩtwageria gwĩka maũndũ ta mau tũrĩ andũ itũra no twĩhoe korwo thirikari no ũkĩte ũngĩ mũkono ĩgatũnyita ũndũ tondũ ũngĩrĩra impact nene mũno na ciana citũ mwana wa kahĩ na wa kairĩtu ndekũra rĩngĩ rĩu cukuru nĩ iracokwo nĩtũrenda kũmonia ningĩ tũmaririkanie cukuru nĩ kĩndũ kĩna bata mũno na mathoma nĩ magateithia na meteithie na mateithie njiarwa ciao ũcio ũngĩ appeal ingĩka no kũhoya thirikari citũ ciothe ciuke tũthondeke indo ta iharo ici magatu support agitari nĩ tũ support nginya anake arona nĩ tũmagũrĩre nguo ici na mĩbira ĩno no ko thirikari no oneke input yayo ona nĩ ingĩrabĩrĩka nginya macukuru rĩu haha tũrigicĩirio nĩ cukuru ta ithatũ cukuru ici ithatũ ciana citũ ciothe nĩ cithomagĩra kũu no nyende rĩu magĩthomera kũrĩa makonekaga nĩ role model wega maroneka nĩ maimĩrĩte kũndũ maigĩtwo nĩ andũ wega ĩgwithania rĩu kĩu nĩkĩo ingĩenda thirikari ĩtũteithĩrĩrie yũke tũunge mũkono maũndũ marĩkũ tutige kũmona hĩndĩ ya siasa hĩndĩ ya ngandũ kana andũ tondũ ũngĩona mĩcemanio ya siasa nĩ ĩretĩkĩrio ya mũbira na ndĩyo tarĩu ĩno ĩna impact nene gũcenjia youth nĩ ĩragĩrio rĩu tũngĩhoya thirikari o harĩa hothe marĩ MP witũ governor witũ MCA witũ ithuĩ kahinda ka twathaka mũbira nĩgetha twĩcirie ũhoro wa Kĩamba wazee tũtianyuaga njohi ta ĩrĩa ũnyui ũrĩa wĩkuo ndawa cia kũrebia na mawaganu matiganĩte tũkĩnyitana tũrĩ athuri a gũkũ Kĩamba wazee tũkĩgucia athuri a matũra mangĩ nĩgetha twambĩrĩrie kũmenta youth nĩ twakĩnyitanire tũkoretwo tũkĩteithĩria youth arĩa makoretwo mekuo nini na reke tuge challenge ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ ihinda rĩrĩa corona nĩ gũkoretwo na anake magacokerera ũrebi-inĩ wĩici ũkaigua twĩci itũra-inĩ rĩu nĩ tũcokete na tũgerera gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wathani wa matũra na wa bũrũri nĩ tũkoretwo tũgĩũka kĩharo twĩta wazee nĩ ũndũ wa gũbundithia ũhoro wa kuonia anake aya nini nĩ ũndũ wa kũrĩra itha njohi-inĩ na ndawa cia kũrebia nĩgetha magatuĩka kĩonereria ta ithuĩ rĩu no ngĩona ũguo ndĩ mũkũrinũ nĩ hotete gũkorwo ngĩgucĩrĩria andũ aingĩ ona aya anini nĩgetha moke magatuĩka kĩonereria thutha-inĩ rĩu na ngacokeria thirikari ngatho nĩ gũkorwo atĩ covid ĩno hĩndĩ ya covid nĩ tũrahinyĩrĩrĩkĩte mũno na nĩ tũrenda gũka kĩharo no wakora rĩngĩ tũroka kĩharo kuonia anake ũhoro wa kũiga distance na gũsanitize no rĩu nĩ ndĩrona thirikari nĩ ĩrathiĩ hingũrĩte ũndũ ũcio ũkangenia mũno ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ngũgeria kwĩra thirikari nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩtũhingũragĩra o kahora nĩgetha youth ĩno ĩratuma thutha kana ĩno nini nĩgetha ĩgakorwo ĩkĩonereria kũrĩ ithuĩ kũringana na ũrĩa ũrona tũkinyĩte twĩ ta wazee na rĩu nĩguo ingĩaria na nĩguo ingiuga.